Hwaĩ-inĩ mwega mwĩroreri wa Ĩkũyũ TV, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wa gĩtinda oro wega, na nĩ ikereka rĩa gatatũ nani ndigenda kũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda gĩbiacara. Niĩ rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ yandĩkithĩtie hathara ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire birioni 89.3 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6. Jondo wa Kũng'ũ arĩ na riboti ĩno. Nginyagia haha tũrũgamĩire, kambuni ya kũheana motungata ma ndege ya Kenya Airways nĩ yandĩkithĩtie hathara ĩrĩa ĩrũgamĩire birioni 89.3 handũ-inĩ ha mĩaka 6 kĩrũmanĩrĩrio. Kambuni ĩno yanĩrĩire gũkorwo ĩthiĩte hathara ya birioni 5.9 kuma kũrĩ birioni 5.1 gũgĩkinyĩria kũhingwo kwa mwaka wa kĩgĩna ũrĩa wathirire Dithemba mwaka mũthiru. Hathara ĩrĩa mandĩkithĩtie mbere ya kũrĩha igoti yarĩ ya birioni 7.6 kuma kũrĩ birioni 6.4 mwaka-inĩ wa 2017. Hathara ĩno yũkĩte ona thengia wa kambuni ĩno kwarĩra mĩtaratara mĩerũ mwaka-inĩ wa 2017 ĩrĩa yarongoreirie gũtigĩrĩra kambuni ĩno nĩyahingũra ibuku rĩerũ rĩa kwandĩkithia baida. Kũrĩ mwaka wa 2017, bodi ya KQ nĩyacagũrire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ũrĩa nĩwe Sebastian Mikoz, thutha wa kweheria Buvi Gunze ũrĩa watongoragia kambuni ĩno na mathĩna maingĩ. Kũringana na Mikoz, augĩte mandĩkithĩtie hathara ya birioni 7.6, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ thogora wa maguta kwambatĩra, thogora wa ndege hamwe na marĩhi manene ma aruti a wĩra. Na gũkĩrĩ ũguo, hathara ĩno ndĩhutĩtie o Kenya Airways, ĩndĩ ĩkũhutia nginyagia kambuni iria ingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri wa kũheana motungata ma ndege. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television, metha-inĩ ya wonjoria, njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. Thank you Jondo wa Kũng'ũ nĩ ũndũ wa riboti. Tũgĩthiĩ kũrĩ riboti ĩngĩ nĩ atĩ kambuni ya Safaricom nĩ ĩrekereirie riboti ya mathabu kũrĩa yandĩkithĩtie baita ya birioni 63.4 harĩ mwaka wao wa kĩgĩna. Dennis wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Riboti ya mathabu ya kambuni ya ũtungata wa ũhũthĩri wa thimũ nĩyo Safaricom nĩ yonanirie na njĩra ĩngĩ gũkũ ĩkĩandĩkithia baita ya birioni 63.4 mwaka-inĩ ũyũ wa wonjoria ũrĩa wathirire mwaka-inĩ ũyũ mweri-inĩ ũyũ wetatũ, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 13.9 nĩ gĩa gũkũra. Riboti ya mwaka mũthiru ya kambuni ĩno yandĩkithĩtie baita ya birioni 55.4. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni Bob Korimo atarĩrie kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 7, kũrĩa M-Pesa ĩkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 19.2, kũrĩa nĩ birioni 74.99. That's earning before interest and taxes, recorded a growth of 13.1% year on year. Ma kambuni ĩno mambatĩrĩte na gĩcunjĩ gĩa 10.2 harĩa o mweri, iria nĩ mirioni 22.6, harĩa ũhũthĩri wa bundles wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 6.6, iria nĩ mirioni 18.8 harĩ o mweri. Ahũthĩri a bundles harĩ mathabu ma mwaka mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 6.4, iria nĩ birioni 80.69. Harĩ ũhũthĩri wa ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ ũikũrũkĩte nginya birioni 17.50, iria nĩ gĩcunjĩ gĩa 13 gĩa kũgũa. Ahũthĩri a ũhũrĩranĩri wa thimũ na ũhũrĩrwo wa thimũ wongererekete na gĩcunjĩ gĩa 0.3, iria nĩ birioni 95.94, na motungata mangĩ marĩa no nginya mandĩkithĩtie baita ya mirioni 8.19. Oho mũrũgamĩrĩri mũnene atarĩirie atĩ motungata ma ũkombithia ma Fuliza mongererete baida na kũrĩa mandĩkithĩtie baita ya birioni 29, harĩa ũtungata ũyũ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo harĩ o ihinda rĩa mĩeri 3. Gĩcunjĩ kĩa 4.4 nĩ arĩa makorirwo magĩkomba mirioni 6.2 harĩ mweri wa mbere. Mũtongoria mũnene Bob Korimo augĩte atĩ andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra ũtungata wa thimũ gũkũ Kenya nĩ mirioni 49, kũrĩa ahũthĩri a Safaricom nĩ mirioni 31.8. Ngĩkũmũrĩkĩra ici cia wonjoria kuma gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nairobi, niĩ njũĩkaine ta Dennis. Thank you Dennis wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Rĩu reke tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa ciringi ya gĩtinda ĩgĩcenjanio na ingĩ. Na rĩu nĩ ndagĩkorwo ngĩambũra hama ya wonjoria na ni ngorwo ngĩkenegeria mwaro mũndũ ũgwĩtwo Josmo, nake agĩkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa ciana cia atumia cia gĩtinda kana ũrĩa gwagĩtinda iharo-inĩ. Niĩ rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ, gakĩkwendithĩria wikendi njega.